Kumana na gukundera kwa mieke ya mawira ma wabici, thirikari nene ikoretwo igikirira hari kugacirithia mathomo mathukuru-ini ma kothi cia moko guku bururi-ini. Thirikari yo nyene makiria muno thirikari ya William Ruto ni etikirire ati technical institute kana TVET ni njega muno cia gukiria mbeu njithi. Tukona iyo ni njira nene muno ya gwetha wira kwa mbeu njithi, tondu mekota kuona wira guku gwitu, mekota kuona wira na kuria nja. Oguo uhoro wa kunyitirira TVET uhoro wa bata muno. Kothi ici cia moko ikoretwo na uguni munene kuri andu ethi gicunje kia 70% aria matakoragwo na uhoti wa guthie university. Kati ya wanaofuzu kuingia katika vyuo vikuu ni asilimia chache sana wanaofuzu wanaingia chuo kikuu, lakini asilimia kubwa haswa tuseme asilimia kama 70 wanabaki. Na hao asilimia 70 ndio ambao taasisi kama hii ya Murang'a inalenga. Nona gukiri uguo, thirikari uritio guthie na mbere kunyitirira thukuru iria ithomithanagia kothi ici. Makiria muno mbeca ciuke TVET nigeta tuhote kuoya ciana nyingi. Turie aria mena CDF nacio inyitirire TVET na njira nene. Maritie hindi ya kunyita ugeni murutani mwerũ thukuru-ini wa guthomithania kothi ici wa Murang'a, no rio koragwo hakuhi na tauni ya Maragwa. Ni ciana makiria ma 3,500 iria igereire moko-ini maitu, na aingi acio ni aria mathiete makorwo mundu ari na wira. Mufumo wa mathomo wa TVET uria uri kuo uretwo competency based education and training, na mufumo ucio wa guthomithia tuthomithagia hamwe na andu a industry. In fact curriculum iria tuthomithagia guku tucithondekaga hamwe na andu acio ario marituika gutuika aandiki a arutwo aitu marikia guthoma. Nikio ni ndirenda kumoria ati metikire kwandika arutwo a TVET riria marikia, tondu ni arutwo aria tutrainite kuringana na uria o andu a industry matwirite marenda. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.